So murari wa Barothi wa Thayo TV muraga indo njega nĩ iria ene na muone by the way na nĩ indo iria njega nĩ ngakurehera bona ni haha tamuoni haha nona mũrigainie nau ona tigana hau muoni ĩrĩa nona mũrigainie nau maria nona mũrigainie nau ona tigana hau uka kuja hapa tamuoni gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩa ndĩrakwenderia na gĩtirĩ na goro no milioni inya by the way 50 by 100 na nĩ kĩa gĩa kona kĩigana gũkũ ndĩrona harĩa hambĩrĩirie uka ukĩte haya oe harĩa haya kinyete hau ukarora rĩu na gũkũ rĩu kuja nĩo majirani aya me gũkũ aya hena ũrĩa ona jirani ũrĩa very good no rĩu mũgũnda tũrakwenderia nĩ ũyũ kuma super highway gũka haha ndĩreciria nĩ kĩndũ 800 meters not a kilometer ona ndigwĩciria irakinya 800 wega kuma super highway nĩ haha ũguo sawa haha rĩ tũkũheta atĩa nona waima Ndarugu ume Ndarugu utakinyĩte wĩteithie ume Ndarugu guoko gwaku kwa left ũkĩambata na Nairobi guoko gwaku kwa left ũkĩambata na Nairobi nĩgetha ũkinye Juja ũguo nĩ gatagatĩ ka Ndarugu na Juja nĩho hakĩtwo mĩciĩ mĩthaka ũũ na nĩ handũ hahoreru mũno makĩria oni harĩ nyũmba ĩno hakĩria hau one good very good nona mũciĩ ũcio na nona kangĩrĩ kena haha ũguo handũ we hathaka nĩ marona tũmĩtĩ tũrĩa ndũkuona rĩu na harĩa ũguo hena tũmĩciĩ tũtiganĩte na hau na rĩu niĩ ndĩrenda ũgũre haha na ũgwĩka atĩrĩrĩ ũhũrĩre namba ĩno 0798008008 0798008008 angĩkorwo nĩ ũkwenda kĩa gĩkĩ kĩa 50 by 100 na nĩ kĩa kĩnene mũno makĩria tondũ nĩ corner plot kĩigana gĩkĩ gĩothe ngĩrora muone harĩa kĩambĩtie gũikũrũka ũguo nginya kũu rĩu ngwĩciria nĩ ũkũmenya nĩkĩ ndĩraria ũhoro wake nĩ ũgwaka mũciĩ mũnene mũno makĩria tondũ nĩ corner plot gĩikũrũkĩte ũguo nginya hau kĩanda na igathiĩ nginya hau ũgĩkorwo nĩ ũgũkĩenda nĩ gĩa 50 by 100 milioni inya peke yake tuohorane. Thank you so much, God bless you. Hora 0798008008. Thank you so much.